we no ko gitwo mwekuru oni mbeta umukuru mwekuru ni mutimia we ite umukuru mukuru ni tamaririe kimiro by the way are akuru ekuru nantaka mugeni oni mbeta wa Charles Kamondo bijete aja kuriongera muchore wakwa wito Parothi imuchore umwega na imuchore athongomete akarigara na ingorombera chore bakwa bamero murungu wake ao abarathime nkurugi nonto nanto mangwatagira pobwega na ntije na ndena tankauga murungu aburathime buru ibwega uninte ndemona nte na nitasema methali moja ya Kimenu inasemanga hivi mwamba ayantame yaguta yani muici aya kindu kia wana gia tu muici aya gitangari gitagimutaithia ukiwa mwamba ayantame yaguta ikajoka mero kara ngombe tikagira kamondo no wona uramenya ati ndiro ya guoko ngirenda thini wa roho I see very well because tuthomere mohoro ma kimiro bara athomeiye ruteto na njira ingwe maritwa Charles Kamondo kambere kwaria mtu mwe muchore wakwa Parothi wa thayo nejete netete na kuriungera muchorongo gwetwa Iramu na kubatethia na netete na mbere na gutethia nginya rame na mpiroro muchore uyo Parothi ni mtu mwega na ni mtu etete okuraya kuria na nde antu vainge betete na mbere na kuburompera tanginwa katueri katuthikire mugeni bachore oni beta wakatueri imbechete aya kurombera muchore wakwa gweto Parothi muchore wetu muchore ukwatagirira nkinya ana matena inya na ni mtu mwega tugweta na mbere kumurombera ni mtu ugwatagirira buruburu na ungimuringera thimu umwire ugwe iwajitio kana we nampara ejaga ruiro ibo bwega murungu afudhali menkuruki tumba gweta na mbere heka ngo wathomeire kairitu kare kaiyete boso ni boso kana kikaiyete luteto na njira ingwe mareto nchamure ngimongera Charles Kamondo ngiyogia sauti ya nchamure ngimongera mononte mambo mwena na kamateto akamatete munga waitha mambo araikirio nande polisi ntuko eje nande eterere ntuko yegamba mama bwega nori kane kare runku kathekagira kare ntara mareto nchamure ngimongera mononte kana kare moigweta kera ngina oimami mpaira yeni atikana kare moigweta kera ngina oimami mpaira kana kare moigweta kera ngina oimami mpaira na tue tore moigweta twera Jesu Jesu toire na tu wali manga kunywa nsobi wali manga kunywa kebundi wali manga kunywa bangi wali manga kunywa zanga iso negethima kia moyo onawa kunto te nyota kaere kai mahoro ninge na njira ngwi muthomine ni Charles Kamondo ngiaruka ninge gikuyu gikeno kinene na nduhio nikigomeire mumemerekio mwe nguthi thiini wa Parothi kana kuria Parothi TV thutha wake kugathiririo na njira nene muno ni muheshimiwa oikaine ta Mwangi wa Kionjuri ni undu wa kwirutaniria ni undu wa wira wake reke tugwe miario yake ni ngwenda kumugeithia nyothe muriega ngwenda kuga uu
mundu etagwo barothi ni amenyete muihwa ndekagwo atia ndaimagwo runyeni na wanyita uhoro ucio na riu ngwenda kuga uu ni tukwenda tunyitirire muroithe witu uyu ni tondu ni mundu unyitagirira andu aria matehotete kana andu aria hihi maroneka magikinyete mwico kana ona andu aria mena mathina ngurani koguo ni nguga uu mundu uyu ni tukwenda tumusupport na heo gite ni thirikari yageire kuga uu waheire twithire utaheire tutire thire no anyita horo ucio na njuge uu no nguthi na mbere na kuina na aria marauga ni ngekirite na nguthi na mbere na kuina tondu ni nyina arutwo maririe mwathani ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ tukaheo ki turoria thiini wa kiama gikiri tukaheo ki no anyita horo ucio niguo muthia wa mohoro na ningi tukenerere muheshimiwa ikaine ta Rigathi Gachagua wa mbere ri twambe tuge atiriri Gachuri ri acio ni mundu mwega na Gachuri ri acio ni akwenda Gachuri ni mundu mwega na mundu gwitwo barothi ri barothi ni mundu kwenda kwambarario na njira nene na tuge u mumemerekerie wake Gachuri reke ngwire ni mumemerekerie wa kirathi kia iguru na riu ri uhoro ucio ni ngukinyia na ningi tuthie na mbere na kuigwa miario ya mundu etagwo engineer Ephraim Mainam andu aitwanye ore ndamwirire mundu gwitwo Mbaruri ni hakirireri uyu ndikuwa na ndege kwenda kugia mugomo kugi tondu ni twina wairia ni twihitite tukaiga ona wa muhakania kiragirio koguo kwao ni Murang'a gwitu ni Nyeri koguo ni ngatho andu aitu ningwenda kumucokeria ngatho murasimu nginya Chaitania Mboeke na ucio niguo muthia wa mohoro njitagwo Charles Kamondo kambere kwaria Mukamijo gwaikarire njenge muruthi wiroreire karia gatari gecokie ni gukorwo ge Kamondo gakiuga kaba kangeciarirwo gega kunia na Mwangwiria gwiciria nengererio microphone ni senator Mwangwiria ninge oho kahinda gatauma coho ninge ni akinyiria imwe kwa imwe na kuga ati no nginya athie na mbere na kunyitirira mundu wa gwake kana wa gicigo gia gwake kuria Kangari kaunti-ini ya Murang'a na gitugo miario ya mheshimiwa Mwangi governor wa iria Murang'a nyuthi ni wa mbere kaunti ya Murang'a zini mona iheo guku iheo ginya chewo-ini twenjorua riu ninge twina ungi baruthi urataithia andu ndirakwa nyumba irambata reke ngwire egutaithia hiramu na murona undu murona atari thirikari-ini angikeingira mundu uyu thirikari-ini ndenda turia atiriri angikeingira thirikari-ini kungithia ati koguo kaunti ya Murang'a ithui turaiga tutienda bang'ang'a na ni kiama giakwa kia usawa korwo ndaingira president ugu ni no nominate barothi atuike kindu thiini wa thirikari iyo to ni kuonania giki kiheo kiumite Murang'a gigathi gutwara o Murang'a Nairobi tondu Murang'a kuikaine ta gutugana ucio niguo muthia wa mohoro na ninge no tutirihe na miario ya gavana wa hau kabere Ferdinand Ndung'u Clifford Waititu ndiendirenda ndiendirenda kuga atiri wa mbere wa mbere nyendete barothi gwitho tondu reke ngwire uria athia na mbere na kunyitirira andu nginya mumemerekerie wake ndi ucapota reke ngwire wa iria na niĩ wa mbere kaunti ya Murang'a ithuĩ turaiga kaunti ya Murang'a ithuĩ no ndĩcirie nginya ngũrũgamo niĩ kũndũ itangĩmerera no iguithania nginya hau na oho ningĩ reke tũthiĩ mĩario ya mheshimiwa William Samoei Ruto ibunio ni kwa miguno mwathani agocho Ngai no mwega mimi ningetaka niseme leo hii huyu ambaye jamani mngwana anaitwa Mbarothi unajua huyu ni jamaa wa kujipanga mimi nikimwangalia hivi naona huyu mtu anasaidia sana kwa sababu
si ati vile yeye amejisaidia zaidi, lakini anapenda wale ambao ni wangua na wale wako na ulemavu. Si huyu jamaa anataka kupigiwa makofi ya kilo kweli? Ama hebu nione kwa mikono wenye wanasema tuko na Mbarothi na tumpigie makofi ya kilo, hebu nione. Basi kitu kingine ningetaka kusema leo hii, huyu Mbarothi huyu ni mtu ambaye amesimama na huyu the first Mbago to talk. Yani sini huyu Kamondo Kambere Kwaria, sini yaka si huyu ni kama serikali anasema kuga na goeka. Ama mimi sina mengi, ingawa sasa nitamtumia check ama nimtumie M-Pesa na tayari nishatuma, kwa sababu hapa sioni kama imetuma Mbarothi, ni imelete Isaac. Madhani ya muradime. Asanteni sana. Ucio ni kumuthia wa moro jetagwo the first bag to talk. Etagwo Kamondo akoragwo is a jack of all trades. Yes. Ino rekoragwo jukubo uthi kindu tangiruta ku. Utire. Never black the fat. Wow. Thank you so much. Thank you too. Na muno. Na ona kone ni ngura gikienda thia na mbere. Ndongeire mwega. Niguo. Turikirie ne karwano kahiti. Thank you muno mwiroreri ha nigwenda gukurekeria na karugano kahiti. Na hiti ni mithemba miingi ndio urenda kahiti iriko. Hiti mwa kuthakiria muno hindi ya mohana ta murathama no mwe kwanyu. Ria twathine yo handu ugakora ati ngorio thine kaniririo handu ngirigwa ati itecia kucienja itecia na andu acio makarugama kwa njara ke ngwereke Mama Ian ta Kenya mbege Mama Ian ni tondu ni umwe murata ora ke ngwere thina uria thoreire ku tondu kuri wakiambire guthama na ndu mutha witu Mama Ian no ni gukimugeithia muno na ungienda gukindwo njuire tondu riu ucio no guteithio renge ingitaithania weria ya mwiki ungienda guteithio gukindwo kuga eria ya mwiki ndio ni mutumia na Nairobi agathie thika gukindwo bas riu kihorere ungienda gukindwo njuire line peace muogeso pushcat tosheke no menye turaidi tucheke ri tutirehagio undu umwe na ndungu tucheke twikoro koguo ungienda mundu gugukinda njuiri itakwambukanga gutiri ungitiga Mama Gacui Mama Ian yes agora twikana wanora na corona atiriri ni kwa kumeina ni ati ugaga ona riria iraria na mbugi iria na mbugi ona kuri ugwati na itari thahu ri inoragio ni ikoro ria njira riu tue ihuririe no nginya inorio riu ri karugano kahiti ri na ihenya muno karugano kahiti nguheana kahiti imwe yetuite njugi hiti yakire ogwo igikaira mumiombi baba ni ndakuhoya mwathani tondu woheanaga gia kuria ni ndakuhoya mwathani uhe gia kuria tondu we ni woheanaga igigithie mwathani utume njamanie na gia kuria uhe gia kuria igikora gacau kohe ikiona he gacau kohe ha ikiwa hi na kweli yaugire atiriri na maitho makwa ngamesa ikiuga he ai Ngai to uga no heanaga ri gaka ndirerorera ri ngona ri ni maitho maku marona gaka ni maitho maku mona riu ndege gakuhiriria nekiona niko gaka no hitiri ikiona atiriri ngurigia na ngwambirira kuria kumui ndigie na kuororo ito ni maitho mayo mona ikiambirira mukwa ikirekia mukwa ri gacau kari kwao ndio ko hoya gakena iga atiriri Ngai njokeria
Oguo nĩguo andũ aingĩ monaga tarĩ kĩo kĩao. Tarĩ kĩo kĩao. Nĩ kwĩrutanĩria. Ũngĩrutanĩria ũigĩrĩrwo mũrimũ na cira gũthiĩ kũndũ ũngĩthiĩ. No ti kwĩrutanĩria nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ makinyanĩre. Hiti yaganire akiuga nĩyo yona ti Ngai wona. Nĩyo. Kuga ambia na kũrĩa kũmũ nayo. Ĩrĩkie na gacoka. Ĩrĩkie na kuorwo na hiti ngano ciayo ona no bane mũno. Hiti ekuona wa mabuku. Na ndĩnyendete mũno tũrũgano twayo. Ĩgakĩingatithia mabuku ihenya. Ĩkaingatithia mabuku ihenya. Mabuku agathingĩrĩte andũ mũkĩmũha nguru-inĩ chwa. Hiti ĩkarigwo rĩu mangwenjera na kĩndirĩ na iciko. Ndirĩ na theci, ndirĩ na ndũ. Rĩu ngwĩka atĩa na nyama iha. Ĩkĩona wa Kagogo akĩũmbũka. Ĩkĩmwĩra mũriũ ũka. Wa Kagogo akĩmwĩra aitha ndũngũndĩa. Ndiũngũrĩa ũkaũndare nyama cia haĩ. Ndeng'era ngĩre theci. Na iciko na ndũ nĩgetha ndute nyama iha. Hiti ĩgĩthiĩ. Wa Kagogo agĩikara. Rĩu akĩrore nyama itigakiume. Hiti yathiĩ ĩgĩkinya mũciĩ. Wa Kagogo rĩ, ndakĩrorete rĩu ndakĩrĩ haha arorete rĩu irima-inĩ mũno. No nake wa mabuku arĩ kũrĩa irima rĩ, agĩũka agĩkũhakuhĩrĩria. Tiwe nyama. Akĩra Hiti atĩrĩrĩ, akĩra Kagogo atĩrĩrĩ, we no menye wĩrirwo wĩikare ũngũrĩire maitho ĩ. Ndikore. Menye ndora no kũrĩo. Kumbe ũkũrĩte maitho nĩrĩo tĩri ũkaga. Wa mabuku akĩrũma ngundi ya tĩri. Akĩringa wa Kagogo maitho. Na akiuma. Wa Kagogo akĩrigitha rĩ. Akĩrigitha. Wa mabuku arĩ kũngĩ. Rĩu rĩ Hiti ndĩagĩũka. Ĩhũmahũmĩte mũno. Ĩkĩenjera nyama rĩu ĩrakiua nyama iha. Ĩkĩenjera. Kagogo nĩ yamũkora hau. Haha amũhe mwĩhoko. Nyama akĩũria na Hiti nyama nĩ ciumĩte. Irio ho. Tondũ erigithire ciria rĩ. Wa mabuku arĩ ho. Hiti ĩkĩenjera. Ĩkĩenja. Yenja rĩ. Ĩgĩkinya mũico. Na nĩyahetwo mũkana ũmenye nyama icio ciora nĩwe ngũrĩa. Ĩkĩnyitwo. Kĩrwo tũtikĩrĩkanĩire. Nĩ wa Kagogo rĩu yanyita. Ĩkĩnyita Kagogo ĩkĩmwĩra tũtikĩrĩkanĩire nyama ciora nĩwe ngũrĩa. Nake wa Kagogo rĩ. Agĩcanũka. Akĩra Hiti rĩu rĩ. Enjenja no ũkorwo ciĩna nyama ĩ hau berabere. Kĩenjenja. Ikinya ni wona nĩ ndakinya mũico biũ. Ũkarĩu rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩwe ngũrĩa. Rĩu wa Kagogo nake akĩmwĩra ndirarega ũndĩe. No mbere ya ũndĩte rĩ. Njikagio maita matandatũ. Njikagio maita mũgwanja. Rĩa kanana rĩ karĩo. Rĩu ũguo noguo ekire. No nĩ ngũkwĩra kiugo kĩmwe ũtananjikia. Tũkanarekie kĩndũ ĩnyitĩire. Agaikia gĩgĩtaraga. Hiti gĩgagĩikia gĩtaraga. Rĩrĩ ngĩarirwo mbae ngwĩrire atĩa. Ndũkarekie kĩndũ ĩnyitĩire. Ndũkarekie kĩndũ ĩnyitĩire. Githĩ wendo wa mũndũ akinyanĩra thĩinĩ wa ngoro yake. Githĩ rwĩmbo rwa thĩna rwariganĩra mũndũ anjie kũina ũtugi. Na wega mũingĩ ũrĩa Ngai amũkinyĩrĩirie. Ti itherũ ihinda rĩa Ngai norĩo rĩ cama. Ti hinya na ti ũhoti wa kũnginyĩtie nginya ũnginyĩte. Ti wendo warata ndanaiguĩrwo tha nĩingĩ igakorwo itarĩ iria. Ingiuga nĩ hinya wakwa ndario maheni. Mũndeithie mũnyamarũri Ngai ũrogocwo. Rĩmwe mũrĩmi nĩakorire nyamũ mũgũnda. Ikĩũnũha magetha make agĩciumbuthũra. Nyamũ ciothe no kagũrũ Ngai ndeithia.
otiganya mwetu ya hũthĩrire ũrimũ warũmbu kwathiria kĩbuĩria gĩtũra muoyo wakare no kwĩhũgũra thirĩkie mwene mũguĩ wa mũrĩmi wa mũtonyirie gĩthũri wakare akuire nĩ tondũ akwĩihũria indo nĩguo thũ ciethagwo irĩ cia kũhũthĩrwo na wenda twambanĩirio naguo nĩ twendanei ona mũici wa indo cia mũingĩ ũmugĩrĩrie ona gĩcino ngerere rũkũtũ muote Kenya gũtirĩ mũndũ okire na mahĩtia kũrarĩra na kwaga ndawa ti haki itũ mwana gũthoma na kwaga wĩra ti kawaida nĩ gathabu twĩkagĩrwo nĩ arĩa mendete kũgũa mbere yaku na ihoru gũthaitha tungĩgirĩka tondũ Ngai wakwa ndĩmwĩia baba na wanyona ndoka ngũthaithe ndĩnyihĩtie ndũkanduĩre na maraka namenya atĩ niĩ ndĩ rũkũngũ thĩ nawe nĩwe wangũmbanirie ngoro nĩenda gwĩka wega no mwĩre Ngai wa igũrũ Ngai wangwa na marũrũme we warĩ na Musa kĩrĩma-inĩ igũrũ Ngai icio mbari nĩ ciamenyire nĩwe mũthamaki rĩrĩa marĩ kĩrĩma-inĩ igũrũ wacinire igongona rĩa Elija na mwaki mũnene anabii othe a Baali ũkĩmatinia mĩtwe nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ ĩngĩigananio na ĩtirie hinya waku Ngai cia ndagoni ciunĩka Ngai we ureira nĩkĩ we tondũ ndũrĩ atĩ tondũ ndũrĩ na ngari njega magũrũ wĩnamo na moko wĩnamo na kĩndũ kĩa bata nĩ muoyo waku kĩndũ kĩa bata mũno nĩ muoyo waku wekenera Ngai we wĩna magũrũ na ndũkarore nĩngiraga rĩmwe ngarigwo anake nĩkĩmbagĩrĩte kwa ngoma na irĩtu rũa rũnene na maithori kwa ngoma kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ kwa ukinyumba mwathani nĩ woĩ ndegetomi gũtirĩ ndĩ ũngĩnyumba guoya tendi mũndũ wothe ũgakorwo ũhiki-inĩ ũcio wa gatũrũme nĩakena mũno nĩakaĩmbĩrio nĩ araika othe mareraini mamũkenere rĩa ũhiki ũrĩa mũnene mũnene ũhiki ũrĩa mũnene nĩ wa gatũrũme ũhiki ũrĩa mũnene